Tabarĩra ya gwakwo kwa nyũmba cia raithi ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari nene Gĩthũngũri nĩĩtũngĩtio ũregani. Gĩkundi kĩmwe kĩa harĩa nyũmba ici ibangĩte gwakwo makiuga mũgũnda ũcio nĩ wao. Maũndũ macio mothe nĩ gazetted under the National Monuments of Kenya. Koguo nĩmo makuĩte history ya gũkũ tondũ nĩkuo kĩhumo kĩa wĩyathi ũyũ witũ wa Kenya ona mabũrũri mangĩ. Ndingĩona kanitha-inĩ nĩtukaga o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, noguo gũtariĩ rĩu na nĩguo gũgatũra. Rĩu twĩtĩkĩrio twakĩrwo monument ici nĩgetha tũgucĩrĩrie atarii na tũhingĩrie Ngai ciĩranĩro. Akorwo nĩwe ũrenda ũhoro wa mũgũnda ũyũ gũtũkũrĩria Gĩthũngũri, tuonane nawe ũthiũ gwa ũthiũ tondũ mĩitũ nĩ mĩingĩ na nĩtũretigĩra. Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, tabarĩra ĩno ĩbatiĩ gũtwarithĩrio na mbere mũgũnda-inĩ wa makĩria ma ĩka 30 ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma gĩkundi gĩa kũramata ũndũire wa Gĩkũyũ. Aramati aya makiuga mũgũnda ũyũ nĩ mũtabanĩrie magongona ma ũndũire na ũguo gũtibatiĩ gwakwo nyũmba ici o tiga kĩrĩa kĩarongoreirio. Ũndũ ũyũ o ũguo ũgazetĩtwo under the National Monuments of Kenya. Na tondũ nĩguo warathĩtwo ũgakwo thingira nĩ Mũgo wa Kĩbirũ, na harĩa thingira ũcio warathĩtwo ũgakwo already nĩ haamũre, hagathĩnjĩrwo mbũri nĩ athuri na hakarutĩrwo igongona. Koguo bata witũ mũnene kĩambĩrĩria nĩ hakorwo hena twambe twake thingira ũcio nĩgetha ũrathi ũrĩa wa Mũgo wa Kĩbirũ ũkinyanĩre. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Kenya Unity and Heritage George Gĩtaũ anyitĩrĩirie atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwamũre na ũbatiĩ gwakwo tu kĩrĩa rũrĩrĩ rũtũire rwendekithĩtie, no thirikari ĩroneka ta ĩragĩra ũndũire gĩtĩo. Tondũ athuri 24 nĩ mainagĩrwo mehumbĩte ũthingu na nĩo magũrire mũgũnda ũyũ. Ĩno nĩ mabu haya magũrire kũrĩ andũ 9 o mũndũ portion yake na ti ihinda rĩmwe. Ũguo warĩ na gĩtũmi nĩ warathirwo nĩ Mũgo wa Kĩbirũ atĩ rĩrĩa reri kahungurĩra irĩma cia Ngong'u Gĩthũngũri kĩa wairĩra gwakwo thingira na ũrutĩrwo magongona marĩa magĩrĩire nĩguo rũrĩrĩ rũkohoka. Rĩu mendekithĩtie thirikari gwetha mũgũnda kũngĩ na kũreka aramati aya kũhingia kĩrĩa marauga nĩ ũrathi. Mũgũnda ũyũ o ũguo hana angĩkorwo he kĩndũ gĩkuongererwo reke gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩa ũndũire, kana nĩ museum, okorwo nĩ libraries kũrĩa andũ marĩũkaga gũthoma maũndũ ma culture, okorwo nĩ ũhoro wa Africanism na nginya na college. Tũrĩkĩrio thibitarĩ, tũrĩkĩrio barabara, tũrĩkĩrio thoko ya Gĩthũngũri, na mũngĩtwĩka ũguo no twambe tũkene mũno nĩ harĩ ũrathi warathĩtwo nĩ Mũgo wa Kĩbirũ atĩ thingira wa Gĩthũngũri rĩrĩa ũgakwo na ũrĩke bũrũri witũ wothe noguo kagĩa thayũ. Ũguo gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie kũiriga mũgũnda ũyũ na ona makanika arĩa marutagĩra wĩra gĩcunjĩ-inĩ kĩmwe kĩa mũgũnda ũyũ magathamio. Gathoni aragarũrire meciria acoka thirikari-inĩ tondũ mbere ĩyo nĩ kũrĩ rekondi-inĩ akiuga mũgũnda ũyũ wa mau ndũgwakwo affordable, no rĩrĩa acokire kuo rĩu ningĩ aragarũrũka agatuĩka atĩ rĩu ningĩ nĩ egwĩtĩkĩria mũgũnda ũyũ wakwo nyũmba. Mũmbunge Gathoni wa Mũcomba akĩaria na njĩra ya thimũ nĩ augĩte atĩ nĩ gũtabanĩtio na gũkonganio mawoni ma mũingĩ arĩa metĩkĩrĩte tabarĩra ya waki wa nyũmba ici ũthiĩ na mbere. Andũ a thirikari kũtũteithia na mbeca iria tũmahoete nĩ kũtũthũkĩria maũndũ marenda gwaka affordable housing gũkũ, na gũkũ nĩ kũrĩa kwarathirwo nĩ Mũgo wa Kĩbirũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.